twaingira haria hetagwo ha gutiri ha thiini wa tabarira ya Kĩmũrĩ no tuthiete wega munyui tathikiria kuma kwe David Waithaka arauga atiriri I like the way you have outlined the historical injustices. Maybe BBI is based on that. However, most of the young people who are the majority of voters do not know these things and they don't even care. Their sufferings go beyond politics and how tribes related in the past. As it is the case with the Aborigines of Canada, Kehena background, discussion now should be about giving the whole generation equal accessibility so that even those who were previously oppressed can have a good start. Agwesio ni jabaji thionake uratwirorera ndake na muno he muthuria uratwira atuthikiriria ginya twatuma Samuel Kivosha akauga hi Mike, make sure you bring back the lawyer Jenga Mwangi, he has a very good history of Kenya. Mumefanya nichelewe na job. Era mundu aturirikania riri Jenga tutanathie kuri munyi ati hindi mheshimiwa former MP wa kwanyu Jaga Mugai acha Jacob Macharia ati karuga hari bara muno ngucia ne utwandikira ne haha bara muno ri mubunge nie ciririe ngucia ha na iko githi na I think nandeo ati agiciria gatura kaure athinje marianira kaburi kana ng'ombe kana ugiria riu makiria ri mutumia umwe auka kuri mheshimiwa wake mwira atiriri indu uria kuna mundaga na kibirika kiria kinene gacai kuri Kĩrũrĩ indu Kĩrũrĩ atumia mandikite I passionate andikagwo nginya na ritwa ni gaturaturwo ni mutumia umwe mugikuyu ati akioria mheshimiwa ati Macharia tareke nguri nona mutumia uria tathiorore Kĩrũrĩ kiugo kana kio kiandikitwo ritwa riakwa watuite turianire na twarikia kurianira ainuke nakio na kiare giakwa nona mutumia uria ona kibirika kiugo nakio kiandikitwo ritwa riakwa thiorore arehe turianire na inuke na kibirika giakwa utire na uma utire na tugicokia kiuria kia nyamba njuge atiriri Mike ona thimu eno mawira mariete ekuite atumire mundu ria waturagia maru akahura mbica age wira thimu eno itumite andu maingatwo bengi mundu na no amenya andu aria marigitwo bengi uria mari abata mari bengi mundu kashia na tera ungeiguire wina murata bengi wakorwo hetwo gitio muno ino ni abutirie andu iri ati ni ungianyure na thiri ino thimu ninite cyber cafe cio kanina ino thimu kinya material cia campaign cia andu na andu riu ni ninite ino thimu tu mawira ni mundu no okire ugi ati President Uhuru no tarekanga ati anga mawira ni mathire. The bottom line is maundu ni marathie macenjetie na no muhaka turore maundu ria mwikire wa maundu umuthi uhana na mawira kuria marathie tondu thimu ino no wakora duka cihingitwo ringi muno aratinanirie murango wa duka arauga ndekwenderia duka ni arariha rent arahingura duka ro haha na kanjia kwendia nguo kwagatiga kuriha rent kuma mucii na ikadeliver na nduthi and that is the reality of our young people. Nyamu ino nathondeka kinya music ni iragutunira kinya gita ndathire handu kugura ka flute ugo karia kahuha gugu ndirakora mwanake agituni gita na thimu na application ni thimu-ini ino maundu yo tarona kuma riria waciarirwo mai ciothe koguo ngauga atiriri nima maundu ni macenjetie mwikire wa maundu tungirugama tuge ati riu jeshi irugamire haha na irakarire haha na nikio rona ona horo wa tene wina degree wa heagwo gitio muno riu we are trying to stop degreeing the country aturari horo wa TVETs technical courses short courses tondu we thaici ingikwira ndugamiria andu mekite Bachelor of Arts haha atano procurement na iringi ukundehera andu 15 thutha wa kuhura thimu imwe tu no ingikwira ndehera plumber eri ungietha muthenya mugima kana electrician qualified ngakiuga atiriri nima it is true mwikiro wa maundu no muhaka ucenji na nikio rona kinya BBI wakiri rari horo wayo ri nyamu ereto incubation center andu mara trash na magatua ni undu wa wanari that thing is very key tondu kinya mbeca icitwaragio horo wacio fund ici ciothe itamenyekaga certification ici cietagwo cia affirmative action AGPO
yeah, access to government procurement opportunities tondũ cia affirmative action nĩ cia youth na atumia na andũ mena maraikara na watho wa kĩmwĩrĩ nĩ ciao ũgũkora nĩ cia gũkuhĩrĩria na ũraheo advice no tarani nĩ professional me hau na information ĩyo yothe ĩ hau na nĩma in the past andũ nĩ makĩmĩhũthĩrĩte ũru ũgakora mũndũ ndarĩ na wathe no kambuni rĩ arahũthĩra mũndũ wĩna wathe akamũikio kanyamũ kanini akahũthĩra kambuni yake. Those things are there. No mũhaka tũkĩ appreciate atĩrĩrĩ ona meho rĩ policy na administrative strategy nĩ gũkĩnindi kĩhũthĩke nĩguo youth ĩrĩa yagĩrĩire gĩkĩ atĩa benefit na maũndũ maya. What I'm trying to say njamba ya wĩra nĩ atĩrĩrĩ mwĩkĩre wa maũndũ ũcenjie na niĩ nĩ njugaga korwo niĩ governor rĩ ta rĩu thaa ici rĩ ingĩkenia jeshi atĩa. Ũndũ wa mbere ingĩkenia jeshi naguo rĩ nĩ kũ make sure thibitarĩ ĩrĩa wokĩra waima warĩo nĩ mũtwe rĩ ndũrokĩra kuma kwanyu Kabete ũkaingĩra ngari ũgathiĩ Kenyatta tondũ nĩ ũrarĩo nĩ kĩongo kana wĩna homa ũgathiĩ Kenyatta. Wagĩrĩirwo nĩ kũ dispensary ĩrĩa ĩ hau ĩkorwo na ndawa na ĩkorwo na ndawa ti atĩ ũrandĩkĩrwo ũkerwo thiĩ ũgũre harĩa tondũ rĩngĩ chemist ĩyo nĩ ya mũndũ ng'ania kana nĩ ya mũndũ hanona. Koguo rĩ nĩ wahũthahũthĩrio mũtaratara wa gũthiĩ kũrĩa na nĩ wahona ti atĩ no kũingĩra atĩ ũthecwo na cindano ya maĩ nĩ wahona. Governor tondũ nĩkĩmonaga manyitĩte ceki cia university bursary na no wega mwathani amateithie. By the way, education ya university is not a devolved function, nĩ ya thirikari ya bũrũri. So ũguo kuga atĩ mwana itirĩra kũingĩra TVET kana itirĩra kũingĩra college icio ciĩtagwo polytechnic ithome short courses na bursary ũmahe free makorwo matirĩ kĩndũ mũndũ ararĩha na kanitha oro ici tũraria rĩ nĩ ihunjie biũ atĩ aciari marĩrio na matona ciana ciao na mekĩrwo seminar na gũthiũrũrũke ta mũgithi ũrĩa tũrarĩ nawe Rwaka ũkĩraga andũ nĩ maingĩre haha na waingĩra polytechnic weka ona no governor no aheanage kanyamũ kuga mwaingĩra niĩ nĩ ngũkũhe kanyamũ gaka wanona kũndũ andũ marerwo meka ũhiki nĩ mekũheo mbeca kũrĩa andũ manyuaga njohi mũno nginya gekithĩrio ũhiki ũcio. Ciana icio nĩ cingĩre tondũ mũndũ ũcio na skills technical skills acoka harĩa bara-inĩ rĩ mũndũ ũcio nĩ mũjeshi ũgũkorwo mũkenu. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ Mike natharĩ rĩ tondũ andũ arĩa aingĩ nĩ marathomithia nĩ oigua makiuga natharĩ thaa ici ũkoraga andũ marathiĩ tũthukuru tũhana tũthũnũ tũ private akarĩhaga ngiri 20 mũirĩtu wandĩkĩte gwaku kana mwanake kana ũngĩ ũroka exhibition agatuĩka thukuru ararĩha ngiri 20 na governor ena mbeca arorora gũkũ atĩ no wake every ward no wake natharĩ modern ya public ina lunch program ino shuru ina baadhi ya kũgĩra ciana baadhi theru ĩragĩra ciana kũrĩ ona no ĩkĩre kinya swimming pool kwani what does it cost kaĩ alliance ĩyo tũraria ũhoro wa mũthuri ũraria na mang'ũ katarĩ ya mũingĩ nĩkĩ gĩtũmaga tũrũĩre kũingĩra alliance na tũkarũĩra kũingĩra mang'ũ kaĩ tũtangĩrũĩra kũingĩra natharĩ cia mũingĩ tukahakana na diraiga andũ mahakane tuingĩrio mwana natharĩ ya mũingĩ handũ marahakana gũkũ kũngũ turahakana alliance na kũrĩa kũngĩ na nĩ ya mũingĩ rĩ what is this that cannot be done na natharĩ citũ nĩguo mwanake ũyũ rĩ ũrathomithia rĩ na nĩ ndereba wa matatũ rĩ handũ ha kũrĩha ngiri 20 per semester per term mwana rĩ akamũrĩhĩra ngiri 3 kana 2 na agathoma gĩthomo quality na mwana akagĩragwo hake nja ategũkĩra thaa 10 cia ũtukũ tondũ thukuru ĩrĩ hau thĩinĩ wa ward na agĩrwo nĩ thukuru ya nĩ baadhi ya thukuru mũjeshi ũcio ndanakena. Twagĩũka twambatĩrĩte tũkauga atĩrĩrĩ maũndũ maya nĩmo twagĩrwo nĩ gwĩka. Primary schools rĩ nacio rĩ why is the disconnect tondũ ĩno ĩkĩrĩ na MPs nĩ function ya national government rĩ how come primary schools itũ nĩ cia disconnectire na secondary schools cia mũingĩ nĩ njega nĩkĩ gĩkĩ primary itangĩkwo nacio bado mwana atige gũthiĩ atĩ no atwarirwo academy ĩno kana academy athiĩ primary ya mũingĩ na ĩkorwo ĩna quality education na arimũ rĩ magĩthomithagio no ũkorwo na arimũ teacher service commission na nĩkuo twathomeire ona ithuĩ ona watuona haha quality education no rĩu rĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ magĩcenjetie gĩ na infrastructure njega ĩkorwo na irathi njega ĩkorwo na school buses icio ĩkorwo na maũndũ macio mothe igeme nĩguo mwana okĩrage rũcinĩ tene akĩenda gũthiĩ thukuru. How come primary schools citũ bado ihana ithũnũ
niki giki that cannot be done by our members of the National Assembly, members of Parliament, National Assembly na thirikari ya bũrũri nĩguo primary ici tuĩke nĩ attract mwana na aciari atĩ ona ũgĩtwara mwana waku kũu ndũraigua tarĩ kũmũte wa mũte nĩguo rĩrĩ burden ĩno ningĩ ya gũtwara mwana academy primary rĩ kinya standard 8 rĩ ĩweherere mũciari mũjeci ũcio ndakena nĩkĩo kiuga atĩ there are a lot of things that we need to do na andũ rita rĩrĩ rĩngĩ magĩcagũra andũ arĩa maracagũra niĩ ndiconokaga tondũ niĩ nĩ ngĩrũgamaga ngagwa niu nĩ marore andũ arĩa mangĩhota kũmatwara in that direction to mũndũ wa kũmwĩra atĩ ng'ania nĩwe president ng'ania nĩwe kũmũrehera gũtirĩ president ũgoka 2022 kana 2027 atĩ mũthenya ũrĩa agatuĩka sworn in we ũkaimwo namba kũri njoro gũte mbeca it will not happen no by the way onakorwo nĩkĩ ũratwarithia ndũrĩ hĩndĩ ũgatuĩka to imanja infrastructure support ino irona igikwo iyo no gagũteithia kwambatĩra support infrastructure thitima no drive industrialization gĩgotire kĩganda gĩtwarithagio na mũcuma maũndũ macio mothe na bara na reri na kĩ na infrastructure ya thoko fresh produce markets na maũndũ macio mothe na incubation center icio raigua andũ magĩtrash makiugaga atĩ 7 years have a tax holiday ti possible maũndũ macio nĩmo meko drive andũ aya tũrari ũhoro wa wanini na mamathome na mamarore na njĩra ya ũritũ tondũ those are the things that is an economic model itara take into consideration kana tararora maũndũ macio tũrari ũhoro wa mũrĩ that economic model ona yagemio na yetwo atia that economic model cannot work gakiuga andũ aitũ nĩmokire rĩu na aciari na kanitha by the way ngwĩcia ũyĩte atungatĩri haho mere atĩrĩrĩ makwĩre nĩ igana matwarĩte congregations ciao through BBI maũndũ mothe na rĩu to BBI bill ĩno ya gũcenjia katiba the whole program including policy issues iria tũrari ũhoro wacio utu Mike Jega he mũndũ wĩtagwo wa utu o mũndũ ubuntu atĩ kana we nĩ ũraigua kenete na civilization ĩrĩa tũgũkorwo nayo within the next 100 years tũngĩthiĩ na mbere ũguo tũhana angĩkorwo tũrarumana ũrĩa tũrumanaga ũmũthĩ rĩ nĩ ũraigua kene ĩyo ndĩranindi gũcenjia atĩ katiba maũndũ maingĩ aciari arĩa maraciara aciari kidogo tu mũciari young mothers arĩa ũrona rĩ na young fathers rĩ kana nĩ maratwarithia ciana ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana nĩ maranindi gũteithio tikuwa nĩ aciari oru kana nĩ maranindi gũteithio na maũndũ maigana ũna nĩguo na mũrerero wa ciana rĩ na ti horo wa irio kana kĩrũ nĩ mũrerere wa kĩrĩa ũrafeed mwana waku na kĩo rĩ kana nĩ ũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ kanitha has an integral role a key role gũthaka thĩinĩ wa mũkũrĩre wa mũndũ as a human being na to kanitha theri kinya mĩthigiti na thuri elders na andũ arĩa angĩ maũndũ maya mothe rĩ nĩ maũndũ maingĩ matarĩ manini because ũrĩa tũrathiĩ thaa ici in the next 100 years Mike mwana waku arĩ kũruta ha studio akũhũra haro tarĩ onekana ha kamera itanahorio akũruta agwĩka maũndũ matarĩ monekana it is happening in other countries yate ndĩrekĩka so kiuga atĩrĩ as a country nĩ twakopirie mũno thũngũ na tũgũkobia kũu na tũtiakobire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tũkĩriganwo nĩ mũndũ witũ kinya ũgaconoka gwĩtwo mũgĩkũyũ kana gũconoka gwĩtwo Mũafrika ukaigua ndũrĩ comfortable in your own skin as an African kĩũndũ kĩu tũgũgĩcokia na njĩra ĩrĩkũ na hau nĩho kanitha ĩkwenda ona yanjĩrĩ gũthaka kandi ciao ĩyeherie mainstream politics icio ro itangĩhota onakorwo nĩ gũgĩteithia tondũ no ĩgĩteithie rĩ no ningĩ ĩmenye role yayo na ĩteithanie na ku deliver on that role ona ĩgĩteithagia ku guide on the other politics ngatho nyingĩ mũno tũgĩtiriha wakiri nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno manjia kũririkana na tarĩu ndĩrona mũndũ ũgĩtwo Joseph Davaru akauga morning Mike Nderito sisi tulitolewa forest za Ndoswa na Neswit na zingine nyingi na the late president na kukaletwa jamii zao in 1989 wazazi wetu wengi waliaga dunia kwa ajili ya stress uliza wakili sisi ni wanani tuko na mashida mengi sana na hatuna mashamba mimi ni shabiki mkuu wa Inoro asante sana mũndũ gwĩtwo Davaru wa Gathoni kuma kũrĩa Baston Njoro na Ikuru tũgĩtiriha jabawira tũgĩtiriha na wakiri andũ marauga ũke tu tũikare thĩ njenga tũthikĩre ũhoro wĩgiĩ history tũkwenda mũno ũhoro ũcio wa gweta thĩinĩ wa Rift Valley njenga tũgĩtiriha ngwenda kũũria kĩũria kĩmwe gĩkĩ no ũcokie kana wage wakiri nĩkĩ nyonaga siasa nĩ irehagwo makanitha-inĩ ma Kristiano no ititwaragwo mĩthigiti na mũno Gĩkũyũ-inĩ
reke njuge nĩ ũhoro ũgĩtirihwo na koro ndagĩka nĩ ũhoro ũratũmakia mũno tondũ kanitha tũkoragwo tũgĩthiĩ kũhoya kũmatha muoyo na kũhoreria no rĩu gwĩ kanitha metĩkĩrĩtie politicians magatonya kuo to kũrehe tu mũhothi ũrĩa tũtoĩ kũrĩa umire kũrumanĩra kanitha kũheana vitisho kanitha-inĩ andũ a Ngai no mũhaka twĩcokerere we nĩ ũthiaga kanitha rĩngĩ nĩ ũthiaga kanitha reke njuge niĩ nĩ nyendete mwathani na nĩ thiaga kanitha no kwĩ maũndũ maingĩ maratũma andũ makora kanitha-inĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩgerekania nake mũhunjia kanitha yake kwanjĩrĩria mbara cia ũteti kuo-rĩ cia kũmenanithĩrĩria ya gũtũma andũ maiguanĩre ũiru andũ macambanagĩrie kanitha ya Ngai-rĩ ngĩririkana Jesu Kristo atonyire hekaru-inĩ akĩhũra andũ iboko andũ agĩoria kũu gwacenjia mbeca na andũ marekera biacara kana akĩmera hekaru-inĩ ti ya mawĩra marĩkũ rĩu na wahunjia nĩ meke ũguo neo no he commendation kanitha wa Catholic gũtirĩ rĩ ũkaheo maiki harĩa waririe kĩrĩa mũingĩ harĩa ũhoro wa siasa mũbĩ arĩkia mitha yake harĩa nja no ũthiĩ ũkeke atĩa ũkarĩria andũ kanitha yagĩrĩirwo gũcokanĩrĩria andũ ti gũtũma manjie kũhurunjana na ningĩ ũndũ ũcio ningĩ werwo no mũhaka kanitha biũ biũ ndũngĩmenya atĩ niĩ njenga nyuma kũiga bengi na njoke ndehe mbeca kanitha-inĩ no ciĩtĩkĩre gũkĩrĩ mauga nĩ macihoyagĩra gũtirĩ cigathera anyway reke njuge atĩrĩrĩ ngĩthiri hau njuge atĩrĩrĩ Biblia ina maũndũ maingĩ mũno na tũgũka again and again kwarĩrĩria tondũ historical injustice ĩmwe yo-rĩ nĩyo ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ Kiambu level 5 hospital ndĩagĩrĩirwo kũheo grant nĩ thirikari ya mirioni 100 rĩrĩa the same level 5 hospital ya Garissa maraheo mirioni 100 no ĩrĩa ĩrahudumia andũ 700,000 ĩno ya Kiambu ĩrahudumia andũ 2.4 million na angĩ 500 makoragwo maumĩte Isiri na area ici arĩa moka counties I mean constituencies irongererwo rĩ CDF iki-rĩ Mount Kenya kũrehe CDF worth 3.5 billion kũrĩa mwana wa haha Kasarani aheagwo ciringi 1,000 basari kana 500 tondũ waigua population ni 780 rĩrĩa wa Garissa kana Injara araheo 100,000 tondũ ũkĩgayania mirioni 100 iria mũbunge araheo hata minimum cia CDF rĩ ũgayania na andũ 22 rĩ na iria ingĩ ũgayania na andũ 700 maite rĩ nĩkĩ tũraiywo maitho MPs aitũ na mwende maiguagĩra tha nĩkĩo kuona Kĩng'ara wa Rũirũ akĩũra tondũ rĩu rĩ andũ othe mararoka gwake andũ 700 marokete gwakuo mũthenya rĩ na wa Rũirũ nĩ hakuhĩ 500 rĩu yarĩ 490 2019 rĩu 500 make mararoka gwaku mwana nĩ igatirwo cukuru basari ono kĩendaga ndĩrathekete mũthenya ũngĩ ndarora mũthuri wĩtagwo MP wa kũrĩa wĩtagwo Kĩharu atĩ okĩte Iloro-inĩ kũrĩa Kĩharu kũrĩa Ihũra Stadium araheana basari cia university akĩũria ũraheana mbeca cigana ũmũthĩ akiuga nĩ mirioni 15 akĩũria ũrahe ciana cigana 2,000 ndeka ithabu rĩu rĩanyonirie atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũraheo basari araheo 7,500 rĩrĩa ũramenya o mũkenya 7,700 ĩni 7,500 sorry 7,500 nĩcio maximum mũndũ wa university angĩheo wa day school aheo 2,000 wa boarding school akaheo 3,000 kũu Kĩharu ĩyo wathiĩ watara kũndũ na gũkũ ũguo ũrakora mũndũ nĩ araheo basari nĩ MP ya CDF nĩ araheo basari nĩ governor etagwo sponsor wathiĩ gũkũ university national university ici cia public rĩ wathiĩ self sponsored students ũmũthĩ thiĩ wĩke your own investigation ũgũkora arĩa kinya mareka masters nĩ akuma mwena ũyũ marehwo na basari nĩkĩ tondũ mbeca ciatwarirwo ũguo nyingĩ gũkĩra iria ciragate gũkĩra andũ arĩa mena ĩkĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gũkũ rĩ biacara iria cirarĩ city center rĩ tũtuka tuothe tũnini tũmĩkawa twarĩ twa andũ aitũ rĩu nĩ amakoragwo kuo nĩ andũ ana kũrĩa nĩ mbeca nĩ ithima cia maguta cionekire kũu kana nĩ thahabu kana nĩkĩ tondũ mbeca ciauma national government disproportionately cigatwarwo North Eastern koguo no athiĩ kombe no kĩaige biacara
ngai cirage kwate tugo magatumira mbia cia basara kuiga mikawa Nairobi tukihinga Nairobi has been actually the single most beneficiary as a county ya net yotonga kuma na kuguka ukarehwo thank you Wakiri rora petrol station kuma Kendall kinya Nairobi haya kwa ini tukorwo na no nginya tukumwita ringi tutinarekania tutiraigua ta twarikania wega biu tuthi na mbere na ndereti horo wa njugire twaji horo wa ruriri mbere na mundu wothe mugikuyu utarona horo wa ruriri mbere ucio ne njuge ti witu It's true, very true. hwaine tucemania thiini wa tabarira itu ya ukera mitugo njeka na ukimenya twina mirigo kuria na ngiri magana mau kuria hwaine tuko tukiheana ciringi 300,000 koguo uka thiini wa tabarira ya kera 300,000 cash money iyo twina cio thiini wa tabarira ya kera wahota gukorwo we no tugupiga jeki riu ri tumana Wakiri Njenga Mwangi twacoke muno ngatho hena kindu gitagwo selective amnesia ujeraga selective memory uririkanaga uria ukwenda riu guku turirikanagia andu na ithu uria turahota kuririkana na ninge Wakiri Sharothi Munyui tutanathoma ithagumia Njenga nderwo atiriri ciungano icio ciataririo ni Wakiri ri itietagwo kanitha cietagwo thunagogi Jesu endaga uhoro wa hekalu koguo ni wega ugithie kuria wiyuragie uthia thunagogi kana uthia hekalu very nice ngacoka nguririkania ati ona aici aria maraia indo cia muingi ni abatithia kiuria ni ati niki makanitha okagwo ni andu a Ithiramu no ndionaga ateti aitu magitwarwo thiini wa mithigiti turikioi no ciuria turikiraga tukiuragia muthenya o uria turathie Jeremia 33 kamuhari ga 3 Jeremia 33 kamuhari ga 3 roiga atiriri njita na ningugwitika ningukwira maundu ma magegania na mahithe maria we utoi njita na ningugwitika ningukwira maundu ma magegania na mahithe maria we utoi ni Jeremia 33 kamuhari ga 3 Santi sana turikiria hau ni ngatho nyingi muno kumanagia na haha tumutware studio A tukauga mutindie thayo mungirore magukumia na ke Jehova Ngai amurathime Wangeci standby mwena uria ungi akorwo agiturehera mohoro kuma kundu na kundu ngona smile iria asmile nayo muthe ni kumaanisha weekend yake koretwo njega muno Wangeci over to you Mike weekend ikoretwo njega biũ no maingi ni gukuria ona ni ndirenda kuhurwo jeki ni ndaigua ni murahura na jeki mwina mundu gwitwo Waihura na wega mwiroreri ngutware ihenya kwa ihenya ngwire maria marathii na mbere guku bururi-ini na tuthii Naikuru kuria mehariria ma githurano kinini kia wadi ya London county ya Naikuru no marathii na mbere gatafanio muthi wa kana kiumia giki na uhoro ucio ni wega tukorwo tukimenyithio wega ni Evans Asiba uria we mwena ucio wa Naikuru. Evans, sijui kama unatupata kwa njia sahihi, ni yapi yanayoendelea pale London? Naam, ulivyosema ni hakika kwamba uchaguzi mdogo huo unatarajiwa siku ya Alhamisi ambayo itakuwa tarehe 4 mwezi huu wa Machi, ukiwa tutakao kuwa katika eneo hili la London pamoja na hiyo eneo la Hell's Gate katika kaunti ya Nakuru, lakini tulipo ni katika shule ya upili ya Moi ambapo ni kituo kikuu kile ambacho kuwa kinatumika kituo kikuu cha kupokea matokeo kutoka maeneo tofauti katika eneo buki hili la Nakuru Magharibi, lakini hapa ndipo kutakao kutumika siku hiyo ya tarehe 4 ya kuchukua tu pengine kutakuwa wakipokea matokeo. Lakini kinachoendelea sasa hivi ni kwamba ni mafunzo ambayo imewaleta pamoja wale wakilishi wa wale wanaogombea katika nafasi hiyo ya wakilishi wadi wa London, lakini moja kwa moja tu nitakuwa nikijiunga naye Bwana Gilbert Serem ambaye ni afisa kutoka kile niseme kwamba samahani kidogo, ni afisa kutoka kituo hicho cha IEBC aweze kutuambia pengine kufikia sasa maandalizi vipi na lipi tunalotarajia kuhusiana na swala hili nzima la uchaguzi ambao
ambayo itakuwa tarehe 4. Bana Serem, tafadhali tu kijiunga nasi ukianza tu kwa kutuambia leo ni lipi linalofanyika katika shule hii ya upili ya Moi. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Gilbert Serem. Mimi ndio msimamizi mkuu ama returning officer katika uchaguzi huu mdogo wa London Ward, eneo bunge la Nakuru Town West, Nakuru County. Kwa siku ya leo kama mnavyoona nyuma yangu, tuko na candidates na wale chief agents, tunawatrain na kubrief vile wataendesha mambo tarehe 4 wakati kura inapigwa. Na pengine tuambie, tangu si mlipoweka huru kwamba wagombea tofauti waanze kufanya kampeni zao, zimekuwa vipi? Wote wameweza kutia zile sheria na matakwa mliowapatia pengine IEBC, na kufikia sasa ni wangapi? Ningependa tu kusema ya kwamba niliweza kuwaita wale candidates, tukaketi pamoja, wakanipatia mikakati yao vile wataendesha kampeni zao, na kufikia sasa nafikiri wameendesha vizuri kwa sababu sijapata malalamishi. Na leo pia ndio siku ya mwisho ya kufanya campaigns. Itaisha kitu saa 12 ya jioni. Kwa sasa niko na candidates 20, ingawa kuna mmoja alikuja ofisi yangu with an intention to withdraw, lakini sheria haingeweza kuruhusu. Jina pia bado itabaki kwa ile ballot paper, so tutakuwa na candidates 20. Na pengine tunapozungumza sasa hivi tuseme kwamba tume ni wapigaji kura wangapi wako katika wadi hii ya London, na pengine mikakati gani mmeweka kuhakikisha kwamba wote wamepata nafasi nzuri ya ile kuhakikisha kwamba pengine wametekeleza jukumu lao la kikatiba? Wapiga kura wale wamejisajili katika London Ward tuko na 18,380, na pia tuko na polling stations 29 spread across the ward, na tumehakikisha kwamba uchaguzi wa tarehe 4 utakuwa ni wa haki, wa huru, na kila voter wa London Ward atapata nafasi ya kutekeleza jambo hilo la kupiga kura kwa sababu ni haki yake. Pengine kwa wiki ambazo zimepita mbili, kumekuwa na ile ushindani mkali, hasa kwa wale wagombeaji tofauti wote wakionyesha ubabe wao hali. Kwa kwingine kumekuwa na vita kidogo, pengine nitatumia neno kama hilo kwa sababu tumeona maafisa wa polisi wakiingilia kati. Nyinyi kama tume, ni mikakati gani mmeweka kuhakikisha kwamba tarehe 4 hakutakuwa na lolote, hakutakuwa na kutumia nguvu katika shughuli nzima hii? Nafikiri kama tume tumeweka mikakati ya kutosha. Kwanza kabisa katika ile polling stations tutakuwa na ofisa wa security 2 per polling station. Pia tutakuwa na wale security watachunga amani wakati ule voters watakuja kupiga kura katika eneo hizo zote 29. Kitu tu ningependa ni kuambia wakaaji wa London Ward wapige tu kura kwa amani. Ukishamaliza kupiga kura yako katika ile polling stations, tunaomba kama tume uende nyumbani ungojee matokeo pale. Na pengine kufikia sasa mna changamoto yote ambayo mmeona pengine kwa hawa wanaowania kiti hicho cha London, na pengine lolote ambalo mmeona pengine changamoto kwenu? Changamoto lipo, lakini ningetaka tu kuhimiza ya kwamba yale changamoto ni changamoto yanaweza kutatuliwa, na kwamba ifikapo hiyo tarehe 4 nafikiri tutakuwa wote tuko kwa msimamo moja. Na kufikia sasa hata candidates tulikuwa na mikutano, hata jana tulikuwa na mikutano na wao, na nafikiri kufikia hiyo tarehe 4 tutakuwa wote reading on the same script. Na ulitaja kwamba ni mmoja aliyejaribu kutaka kujiondoa katika ushindani huo. Ni pengine ni sababu zipi anazopatiana, na sheria inasema vipi kuhusiana na swala hilo nzima? Sheria pia inaruhusu candidate ku withdraw mradi tu iwe katika ile within the limits of the law, lakini ni haki ya candidate ku withdraw, na pengine pia hiyo ni siri yake, kwa sababu haja yetu ni a withdraw akifuata ile sheria inatakikana, but ni mmoja tu ndiye ameonyesha hiyo interest.
kati ya hao 18,000 ambao wanafaa wale niseme kwamba wanaofaa kupiga kura katika eneo bunge wadi hii ya London, wote pengine mmekuwa na matayarisho kuangalia vitabu rejista zenu, pengine kama majina yapo hapa awali, kumeona mtu anakuja pengine anaambiwa kwamba si hapo utakapopigia, utapigia kule kwingine. Mambo kama hayo ni lipi ambalo mmehakikisha kuwa mmefanya lipi kuhakikisha kwa hali nzuri? Nafikiri tumejitayarisha kutosha. Katika zile polling stations tumeweza kupin register yetu katika every polling station, na so naimiza wale voters waweze kutembelea zile vituo ili waone majina zao. Kama jina kwa njia moja ama lingine alitakuwa tutaweza kutatua mapema, but kufikia sasa voters wameenda kule stations, sijapata malalamisho yote, na nafikiri matayarisho yako sawa kabisa. La mwisho kwako, pengine kati ya hawa 20 ambao ni wagombeaji wako hapa leo, pamoja na wale niseme kwamba wakilishi wao, mmeweza kuwahusisha kwa njia gani, na mambo yapi ambayo mnajadili kuhusiana na siku hii ya leo, mkutano huu wenu wa leo, na utachukua pengine muda gani na ilianza saa ngapi? Hii mkutano wa candidates na agents tumeanza hapo saa 4 na pengine itachukua muda kama ya nusu saa ama 1 hour hivi, lakini tunawahimiza sana sana, tunataka amani. Tunawahimiza pia mahitaji yale yanahitajika kwa their agents, chief agents, ili kufika hiyo tarehe 4 tutakuwa na smooth process, na ndio maana tumewaita leo kuwafundisha hata candidates wenyewe wajue vile watavyoalikwa kule polling stations wakati wanaenda kupiga kura. Tunapohitimisha, pengine mwito wako ni upi kwa wakazi wote katika eneo hili la London? Mwito gani ulionao kwao? Kwanza kabisa ningetaka kuanza na wale candidates. Ningetaka kuwahimiza ya kwamba leo ni siku ya mwisho ya campaigns kufikia pale saa 12. Muda huo sasa watumie kutrain their agents, wale watakuwa polling stations, wafanye pia planning yao, na pia kuconsult na IBC kama kutakuwa na jambo lenye wajaelewa, ili tukue na uchaguzi wa amani. Na kwa voters wa London ward, ningependa kuwahimiza warauke asubuhi na mapema, wapige kura kwa wingi, ili wachague viongozi ama kiongozi yule atawasaidia katika eneo hii. Asante sana. Basi mliomsikia huyo ni Bwana Gilbert Serema ambaye ni afisa anayesimamia useme kwamba tume hii ya uchaguzi IEBC katika eneo hili la Nakuru Magharibi, akiwa ndiye atakayekuwa leo wa kupiga kipenga wakati mpira kuanza katika tarehe niseme kwamba tarehe hiyo 4, pamoja pia na atakayepuliza kipenga cha mwisho kuashiria kwamba nafasi shaisha ya kupiga kura zaidi, na hiyo itakuwa tu jukumu la watu 18,000 kutoka eneo hili la London, ulivyosikia akisema kwamba wote ni 18,000, wote wakiwa tu wanawapigia watu 20, wagombeaji 20 kutoka vyama tofauti. Lakini la mno ni kwamba kumekuwa na hali ya tafaruku na kusukumana pengine kwa muda wa wiki 2 ambazo zimeisha, ushindani ukionekana zaidi katika wale wagombeaji wawili, hasa wawili wakuu, mmoja akiwa kutoka chama cha Jubilee kwa Francis Njoroge Josh, pamoja na yule mgombeaji wa chama cha UDA ambaye ni Nzuki Anton Wachira, akiwa pia ni yule mgombeaji hatari sana ambao wamekuwa hapa wakisema kwamba kumekuwa na zile nafasi za wakiwa na hali ya kusukumana, na pia wagombea wale wanaowaunga mkono pia wakiwa tu kuonekana maafisa wa polisi wakiingilia kati na kutumia vitoa machozi kuhakikisha kwamba wametoanisha katika siku zilizopita. Lakini la mno ni kwamba tutaweza tu kufuatilia leo, ikiwa siku ya mwisho, kujua pengine wote 20 lipi watakalokuwa wakiwaambia wakazi wa London, kujua pengine mambo yapi ambayo watakuwa wakiwafanyia iwapo watapata nafasi hiyo adimu ya kuwahudumia katika muda ambao umesaliwa, muda wa mwaka 1.5, ikitarajia kwamba uchaguzi mkuu utakaofanyika hapo mwaka ujao. Basi ni swala tu ambalo tutakuwa tukitengeneza na kumjuza mtazamaji pengine ni vipi itakavyokuwa. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako. Mimi ni Evans Asiba. Asante sana Evans Asiba kutoka Nakuru. Nimehariria githurano kinini kia wadi ya London maria makakorwo makihanika wakana kiumia giki ririkana ati ona githurano kia health gigakorwo gikihanika muthenya ucio aria marathie guthurwo kana aria mararugama gituro-ini kiu ni andu 20 na metereire gugagithurwo ni andu makinyite
18 nä tåkorwo tå gä thiä na mbere gå kå menyithia maingä megiä meharä ria macio na nginya må thenya wa gä thurano hau nä ho tå gå tirihä ra mohoro maitå gwa ithaa rä rä tå cemanie ciehanda thaa 7 thä inä wa mohoro ma Inoro mä araho rä tå rĩakwa nĩ Wangeci wa må riå kä ngakå hoya wä ikare mä tambo-inä ya Inoro TV.